Mutongoria wa kiama kia Farmers Party Irungu Nyakera uria niwe mutafania wa mbitika-ini augite itanya riake ni kurehe ugaruruku sekta-ini ya mathako na njira ya gutigirira ni ahimbiria na kurehe mithako yothe kaunti-ini ya Murang'a. Tugite mbeu njithe no nginya tumanyitirire na taranda ciao. Murang'a ni tuonete ati mbeu njithe matikoretwo makinyitirirwo muno. Wako ni athaki, wako ni ateng'eri, wako ni aria mathakaga nginya puru na volleyball acio the na nitureda kuonia ati ithue ta thirikari ile tuguthondeka ya guku Murang'a ni tukunyitirira mbeu njithe na njira nene. Mufira wa mbere Kenya ni mabataire kumenya ati ni karia ota wira uri ungi ucio ungavana rogo uhoro wegi urimi. Ikinya rere ria kunyitirira mbeu njithe na mathako rituetwo na uhuthu ni muingi makiuga mbeu njithe ni mekweheranio na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Hindi ira Irungu Nyakera arahe anake aya chance ya kuwarahura iheo ciao uguo ni wega muno tondu hindi ira maikarite uguo niguo maracemania na maundu maria maingi muno magacemania na ndawa cia kurebia magacemania na njohi magacemania na andu aria America maundu maria moru. Na kuona iharo nicio ikoretwo ire kiremithia kinene gia kugacira kwa muthako wa mufira kaunti-ini ya Murang'a. Kera na uri urahurana giturwa kia ungavana kaunti-ini ino augite gutigirira ni kwage iharo cikinyaniire ikiro na oho cingihuthirwo gutabania magongo na mabata ma kibururi. O constituency o constituency ni gukorwo na kiwanja kiega kiria kingithakirwo ni timu ici ciothe tukirwo ta kundu ta guku ni rukungu rutheri na iharo ici ona cio cigothakagirwo muthenya wa muthi guku no rukungu noguo uga Murang'a guothe handu ya ruma guti handu tungiuga ati twina kiwanja. Oho Nyakera akongerera kuga ni egutigirira nyitirira utongoria wa atumia na kuhura njeki mbeu njithe na njira ya kugacirithia urimi na waki wa iganda. Rore uria nginya tungigia na iganda ciumanite na indo ici turarima kiganda kia matunda ta kiria tuiguaga giakirwo kuria Makueni na Kitui niguo arimi acio matige gukorwo atu magiciria o riria morona indo cie kuria miti iguru maembe na iria ingi makamenya ati icio ni thumu tondu atire mbeca cikuoneka reke arimi aitu mambiriria kurira thithino yao. Giriforte ra Kameme TV ritorekwa ni Mwaura wa Ndung'u.